Ndũmĩrĩri ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta kũrĩ bũrũri ũmũthĩ yũkire na ũritũ mũingĩ wa kũhinyĩrĩria atĩ no nginyagia ũteti ũtarĩ na kĩguni ũngĩamba gũteanĩrio kũngĩkinya bũrũri-inĩ ũgũtacũkia makinya hoka nĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. We must give ourselves a different political template. Mugambo ũyũ wa mũtongoria wa bũrũri ũgĩũka o rĩrĩ gũkoretwo na ũteti mũingĩ wĩgiĩ riboti ya BBI. Amwe ya ateti arĩa makuruhanagio na mwahũ wa Tanga makĩonekana gũkorwo na mĩrũgamo mĩhiũ ĩgiĩ riboti ĩno. Rĩu President akiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtekũheo gũtũ ndeto-inĩ ĩno. In this process of renegotiation, no voice will be wrong and all must be heard. Nĩgũkoretwo na mbica ya kuonania atĩ thirikari nĩ njatũkanu na mĩthingi ya ũteti wa BBI. Mũnini wa President William Ruto akĩonekana ta akoretwo agĩtongoria mwahũ ũrĩa ũrang'ethanĩra na President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia ciĩgiĩ ũiguano wa Akenya. Na ona thĩinĩ wa ndundu ya minister gũkonekana ta kũrĩ na mĩahũ ĩrĩ. President akiuga we itanya rĩake nĩ thayũ wa mũingĩ rĩu. I find it unfortunate that in the process of unifying Kenyans, people feel like they're being left out. Nakĩo kĩũria gĩa kana BBI yũkĩte gũthondeka iturwa kũrĩ amwe ya atongoria a kĩũteti. BBI is not about creating a position for this person. I don't know what we're talking about. We're talking about how do we have better governance. Maya magĩthiaga na mbere mbica ngũrani nĩ yumĩririe kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa kuma na igongona rĩa ũheani wa title deeds rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ President Uhuru na atongoria amwe arĩa makuruhanagio na Tanga mahingĩrĩrio nja. Arĩ nĩ hamwe na senator wa kaunti ĩno Susan Kihika na mũmbunge wa Nakuru East David Gĩkaria, ĩndĩ mũmbunge wa Gilgil Martha Wangari na mũrunawe wa Subukia Samuel Gachobe metĩkĩrio kũingĩra. Mbica ĩno ũndũ ũmwe na mogarũrũku marĩa matabanirio ndundu-inĩ ya minister ĩkĩrehe kamweneni ka marĩa maya kũrũmĩrĩra ũteti-inĩ wa BBI. I am not against any single person, but I am for 47 million Kenyans to take the next step forward. Ndũmĩrĩri ya President yũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthikĩrĩria woni wa mũingĩ wĩgiĩ BBI gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari, na rĩu ĩbatiĩ kũheana riboti yayo mbere kana thutha wa mĩeri 6 ĩgũka. Thank you very much. That marks the end of our media briefing. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.